President William Ruto agomithanĩtie makirima macifo kuma kona ciothe cia bũrũri thingira-inĩ wa iregi kuria athiĩte na mbere na kwĩrahĩra maũndũ marĩa arauga thirikari yake ikinyanĩirie na itanya rĩa gũtua macifo ikero cia kwanĩrĩra mawega ma thirikari. Macifo nao maitĩkĩte thingira-inĩ wa iregi aingĩ makĩgegio nĩ gũkinya gũkũ na kũnyitanĩra na President William Ruto. Na agĩtarĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere kũrĩ macifo aya, President athiĩte na mbere gũcinũra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa arauga makoretwo makĩhurunja ndeto cia mũhu kũrĩ mũingĩ atĩ arĩ na itanya rĩa kũraihia itĩna rĩake rĩa wathani. Kama hiyo tumefanya ni kwa miaka miwili, munieleze miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Watu wajinga kabisa yani. Kwani mimi ni wazimu? Ruto oigĩte o president nĩ wĩra wa kũnegenerwo nĩ mũingĩ o mũthenya na etereire muthenya ũrĩa akainũka ĩndĩ akoretwo agĩka ũrĩa angĩhota kuha mũingĩ nĩguo ũkamuthura itĩna rĩa kerĩ. Kwani watu wanafikiri kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Oho president arauga atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ na hakiri cia gwĩciria ũrĩa bũrũri ũngĩtwarithio na mbere, akĩmenereria rĩanĩrĩra rĩa Rigathĩ Gachagua na Kalonzo Musyoka rĩa gũgateanĩria igoti rĩa nyũmba cia thirikari kũngĩgakinyanĩra atĩ nĩ makahotana gĩthurano. Nitaondoa housing, unajua nitaondoa hii. Yani huna akili ya kufikiria what to do better. Unataka kurudisha nyuma. Utafanya nini wao vijana 1600 wako kazini, utawapeleka wapi? Unataka watu warudi waishi kwa slums? Hiyo si ni ujinga ya kupindukia. Na iko mtu anaongea hiyo ati anataka kuchaguliwa, utachaguliwa wapi? Ruto oigĩte mũng'ethanĩro ũreranĩra rĩera akĩũria mũingĩ kũigĩrĩra atongoria othe ratiri-inĩ na kũmathima na wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ. Kila mtu akuja ajieleze hapo. Kila kiongozi apigiwe, aweke kwa mizani. Mtu asiongee tu hewa. Hapana. Mwambie hebu tueleze wewe, hebu eleza sisi. Hamwe na ũguo macifo nĩ marũgĩtio kuma analog nginya digital, makĩrĩrwo macini cia kompyuta cia kwandĩkithia macira na maũndũ marĩa mothe mareyumĩria matũũra-inĩ mao. In the next 6 months atakuwa na tablet ya kufile report on a digital platform, ya kufile report kusema hii incident ilifanyika hapa, hii ilifanyika hapa, tulifanya hivi, ilienda namna hii. Hĩndĩ o ĩyo macifo moigĩte makoretwo na mathĩna ma ũthii na ũgitĩri, President agĩathana magũrĩrwo ngari 3000 iria irahũthĩra thitima hamwe na kũmbwo kwa rũhonge rwerũ rwa thigari cia macifo. Rũhonge rũu rũkĩgaĩrwo maabitha 1860 a kwambĩrĩria kũhe macifo ũgitĩri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.